Nĩ thĩ wa mĩeri kenda mbere ya githurano kinene gitafanĩtio na kamiti ya ithurano na mĩakanio IEBC ironeka kwaga gũkorwo iharirĩkĩte wega gũkinyanĩria githurano gĩkĩ ũmũthĩ Muikariri wa kamiti no Wafula Chebukati agĩcakaya kwaga kuhitukia kwa mitaratara ya bata ya watho ĩrĩa ĩbatie kumatongoria. Gũkinyĩria rĩu kũrĩ na mitaratara ya watho ĩtanyihĩire 7 ĩrĩa ĩkomete mbunge-inĩ. Chebukati akiuga mahota kuhĩngĩcĩka harĩ gũkinyanĩria githurano gĩkĩ angĩkorwo ambunge matikwĩringithia kuhitukia mawatho maya. Justice Legal Affairs Committee is our oversight committee, and we hope they'll present this bill to Parliament when it's done, and then those amendments can then be done for purposes of the next year's elections. The question of our campaign, we have not been able at the moment, as we stand here, to formulate more stringent laws to be able to curtail this sort of conduct. Kiaria hĩndĩ ya giikaro kia mwanya na memba kamiti ya bunge ĩgiĩ watho JLAC, Chebukati augite ni maratanya mitaratara ĩno ya watho nĩ kuhĩtũkio na ihenya. Ihoya rĩrĩ rĩkĩoneka gũkinyĩra Muikariri wa kamiti ĩno Muturi Kigano ũrĩa augite nĩ egũikia ihoya rĩa gwitia giikaro kia mwanya kwarĩrĩria ndeto ĩno. The most urgent thing for the country was to bring these laws to conform to the needs of Wajiko and any other potential voter. Akipenda huenda bunge likaitwa tena lirudi kabla hatujafungua mwaka ujao ili kujadili hizi sheria ili ziweze kupita kwa wakati mwafaka kabla ya kura zijazo. Na uriri mihango ya ithurano cia wamũrani nĩ rĩgatuithania rĩa makarirokia fedena ya ciama ngũrani tũrũ-inĩ itiganĩte tanyĩtwo kwambĩkwo gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mwambĩrĩrio na mweri wa 5 mwaka ũkĩte. Chebukati nĩ ahithũrĩtie kiumia gĩũkĩte nĩ megũkorwo magĩtemania mĩtaratara ĩrĩa o kĩama gĩkahũthĩra mĩhango-inĩ ya wamũrani. Time we ask political parties to submit nomination regulations. We found them short of what we required. Then we now ask them to do it again, and they have all submitted. And now we are reviewing the same and should be able to issue certificates to those then who have complied. Gũkinyĩria rĩu ciama cia kĩũteti 89 nĩcio itanyĩtwo gũkanyĩta itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Chebukati akiuga nĩ makarũmĩra watho nginyagia mũthia ũkinyanĩri-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte.